Icera rĩa ngavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu Mũtithi Mwea areheire aikari tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ. Kũringana na ngavana Waigũrũ nĩ aheanĩte uniform kũrĩ arutwo 1,012 a natharĩ hamwe na itĩ na metha cia ciana iria marĩhũthagĩra irathi-inĩ. Twĩna ECD furniture na uniform na uniforms tũraheana cia ciana 1,012, o mwana o mwana full school uniform. Nĩ twateithia aciari. Waigũrũ augĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wandi-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa arutwo 15,000 mamũkĩrĩte uniform, ũndũ ũrĩa ũnyihĩirie aciari mũrigo wa kũgũra uniform. Nĩ ũndũ ona uniform cikĩrĩ kuo na basarĩ ĩkĩ ĩkuo na arimũ a ECD nĩ tũrongereire na arimũ a TVET nĩ tũreka atĩa, tũrongerera. Twĩna tables, chairs na metha cia arimũ na book storage units cia kũiga mabuku. Na nĩguo kũnina thĩna wa maĩ wandi-inĩ ĩno ya Mũtithi, Waigũrũ nĩ aheanĩte mĩberethi ya gũtambia maĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte. Twĩna itĩ na hema, itĩ nĩ 300 na tent 2 iraikara andũ 100 o tent ĩmwe. Na ici tũrahe welfare group 3, Gĩthogondo B, mwĩkuo, Mũhoreria welfare group na Kĩanjogu. MCA wa wandi ĩno Jinaro Jamumo agĩtũgĩria tabarĩra ĩrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩmũteithĩrĩria gũkinyanĩria gũtigĩrĩra aikari aya nĩ magunĩka wandi-inĩ ĩno ya Mũtithi. Kuma rĩrĩa twathire kũrĩa mĩaka 2, project iria twambĩrĩirie nĩcio tũkĩte tũrĩkĩtie, na mathibitarĩ nĩ tũrĩkĩtie, macukuru nĩ tũrĩkĩtie, nĩ tũroka kũinua akina mama na maũndũ macio mothe no ekũmera, ona nginya mĩberethi ya maĩ. Githĩ to mũramĩona harĩa? Ndĩmwĩre ithuĩ nĩ twarĩkanĩire, twakinya ithuĩ twathiĩ wĩra, na nĩkĩo ũrona nĩ gũkira tũkirĩte, na tũtikirĩtie ũru, tũkirĩte tondũ nĩ wĩra tũraruta. Aikari na makĩria ikundi iria igunĩkĩte kuma na tabarĩra cia ũrĩmi nĩ magathĩrĩirie ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte, makiuga wĩra wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ũraria. Maendeleo marĩa tũreheire thĩinĩ wa itũra ritũ, nyambĩrĩrie na niĩ mwenye tondũ ngoragwo ndĩ ciarĩ wa ikundi cia atumia. Kwĩna gĩkundi gĩ kũrĩa Mũtithi waheire incubator, ndĩ ũmwe ũbenefitaga nĩ incubator ĩyo, so nĩ njũĩ wĩra nĩ ũraria. Ngacoka ngakena nĩ kũmenya itũra rĩa Mũtithi tũtirĩ isolated. Ngĩcũthĩrĩria ũguo nĩ ndĩrona ndũĩ maitho rĩ, nĩ maheaga ngoro mwĩhoko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.